makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgũkũrĩkĩria karumu kamwe karumu kau gaku kamwe rĩ kangĩrĩka na thimiti ũigana atĩa ta tũtarĩre nĩgetha ũgĩthiĩ ũingĩre karumu kamwe ũhote kũrĩkagia kĩ ngĩkĩmatarĩra thimiti ngĩmatarĩra tũindo tũrĩa tũrabatarania ngĩmera rĩu rĩ nginya rĩba rĩ no anga goka ngĩũka 10,000 manjĩrire ũgathiĩ harĩa hena hardware tũrĩhe thimiti wa karumu kau kamwe nĩgetha karumu kamwe gakĩrĩke uhote kũingĩra niĩ ndathiĩ rĩ thimiti warĩhirwo thimiti 25 25 bags Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Carol Kĩnyugo Mwaura na ndagũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwenda channel ĩno rĩtwa rĩakwa nĩ Carol Kĩnyugo Mwaura mweri mũhĩtũku ririkana akorwo nĩwaririkana rangi wa gĩtĩ gĩkĩ rĩ haha nĩho twarĩ just like a month ago na ngĩkwĩra Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega na tũcoke thĩinĩ wa mũciĩ o ũyũ nĩgetha tukorwo tugĩũka gũkwĩra nĩ wega na nĩma ũhoro ũyũ nĩ ũkinyanĩire tondũ rĩrĩa twokĩte gũkũ twokĩte nĩ ũndũ wa Eunice Wangui na Eunice nĩ akoretwo akĩgerera ihinda iritũ mũno akoretwo uma bũrũri wa Saudi Arabia kũrĩa aikarĩte deportation ihinda rĩa mĩeri 3 na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na kĩeha na kĩgirĩko kĩnene mũno nĩ ũndũ wa son yake ũrĩa wakoretwo ahurũka na ihinda-inĩ rĩu rĩ son yake onake akoretwo aikarĩte mocarĩ ihinda rĩa mĩeri 3 kamũiria mami wao ahotete gũka gũkũ bũrũri-inĩ no ka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ atũtarĩirie mamwe ma moritũ marĩa ageragĩra na weta mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Carol Kĩnyugo Mwaura ingiuga Ngai atũrĩa kũrathimaga tondũ nĩ woire ũndũ ũyũ moko-inĩ maku na ũrĩa wothe wanyitire itemi harĩ gũteithia Eunice gũkorwo akĩambia kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wake turauga nĩ wega mũno makĩria na Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere na gũkũrathima tutanentana na Eunice nigetha atwire haria akinyanĩtie na we mwĩroreri wa kĩrathi ndenda nyambe ngũririkanie atĩ nĩ wega tucokerie ngatho kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes tondũ nĩyo ĩrũgamĩrĩire kĩrathi gĩkĩ gĩa Carol Kĩnyugo Mwaura nigetha tukahota gũkorwo tũgĩthiĩ gũcaria ng'ano na tugakorwo tũgĩkũmemerekeria na kambuni ya Brico Homes nĩ yoĩkaine na ũigĩrĩrĩki wa ũheani wa title deed na ndũkariganĩre atĩ twĩna project kũrĩa mwena wa Sagana ya mĩgũnda ya 50/100 mĩgũnda ĩrĩ just a kilometer away from the dual carriageway ya Keno Marua harĩa Makutano right behind Destination Hotel hau nĩho mĩgũnda ĩyo ĩrĩ nĩ ya 50/100 na tũramendia na thogora wa ciringi 500 na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nĩ ingĩenda waranĩrie na Brico Homes kũhĩtũkĩra Pauline namba ya thimũ nĩyo 0721 077 nigetha ũngĩenda kuona mĩgũnda ĩyo kana project ingĩ iria tũrĩ nacio kwa Brico Homes nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Reka tũingĩre thĩinĩ wa ndereti tũnyitanĩre na Eunice atwĩre ũrĩa maũndũ maikaire. Hi Eunice, how are you? Hi too. Ona inde mũkenu mũno nĩ gũkuona ũmũthĩ ona wĩ very jovial. Nĩguo Ĩni nĩ ndĩrona othe ũkĩte wega mũno nĩ twakena mũno nĩ gũgũkora. Ĩni nĩ tũrakoretwo tũkĩaranĩria nawe na ngakena kũigua atĩ no ũrakĩgĩa na thayũ. Ndĩ na thayũ. Ũhoro wa matukũ nĩ mwega biũ na nĩ ndakena mũno nĩ gũka kwanyu na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na ũgakorwo ũkĩnyũmĩrĩria ngakwĩra makinya marĩa tũkinyũkĩtie ũndũ ũcio nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona wa kũhe hinya kũgĩa na hinya ũcio wa kwaria rĩ ti ũndũ wa kawaida nĩ ndĩrageragia kwaria ngaremwo ngaigua ta itangĩhota kwaria no ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ nĩ ahete courage ĩyo tondũ kuma twatigana niĩ nyumĩrĩirio nĩ andũ aingĩ biũ Carol thimũ ihũragwo hakuhĩ o mũthenya makanjĩra Eunice tulikuwa na mtoto wetu na alikuwa more than age ya mwana waku rĩ ona ĩthĩ wakwa rĩ 31 na no agerire gacĩra karĩkũ na twarĩ nake arĩ ũguo yani make encourage nginya ngĩona nĩ makaro ndirĩ wiki rũgendo-inĩ rũrũ na ndirĩ mahĩtia ndekĩte ndiagĩrĩirwo nĩ gũtũra ndĩraumaga tondũ nĩ ndebrĩmaga ngona tarĩ nĩ ndatũmire ndabĩrire na through kĩrathi gĩaku Carol ngĩ encourage na rĩu rĩarĩ ihoya rĩakwa by the way deportation
andu aria ukoretwo ugishare story nao nio matu encourageaga ndionaga ta gugakinya hindi teyo no Ngai ni mwega tondu ni akinyirie ihinda riu na akikinyaniria kindu kiria nderiragiria muno ngashare story yakwa ni tondu wa mundu ucio ungi wi thina-ini andu angi mati understandaga kiria kiratuma tu share story ici na riu wi kuria ri gutire mundu ungi mundu ahotaga kwaria nake riu waingira YouTube icio ukagia na hinya ona korwo no haritu ri at least ni ugiaga na kahinya ukaiga atiri ni muthenya umwe ni gakinya na ningekora haria ngishare nigetha nake uri ukaigua akamenya Ngai ni ekaga uguo ningenete muno na mwe karibu sana guku gwitu ni undu wa gucoka ringi haha niho ndaririire ni riu niho ndirathekera nginya ndagucenjaniria side ndatiriri mundu ikara mwena ucio nani mwena uyu niguo hindi o ndingehotire gutheka for sure ni ndaiguaga ruo ni ndakuhoire muno uni thengio na ngira Ngai akuhe thayo muingi muno niguo ndakena gukora wina thayo ndina thayo biu ni tondu wa Ngai na makirio na aria othe mathikiririe rugano ru kunyumiriria kuhoera hatari mahoya mundu ndari handu angithie no through mahoya ni tuthiaga na mbere nake Ngai witu agatwikira hinya makiria tukomiriria acio ngi uguo ni njugaga ruo rwakwa ri ni rwatwikire daraca ya gukinywo nigetha nake mundu ungi akiatia akiruke mwena uria tondu nani ni hari mugongo wainamire ngikinya nigetha ninge daraca iri ngi tondu korwo andu matiaciaga ona ni ndingionire ta hena mwihoko no through gucia kuu ri ngiona ni monani Ngai no agoka na ni ngakinyanira na ni ni uyu Karo na ni ndirakena view ni tondu ndigwiciria ni kuri muthenya utukaga ona tahurirwo thimu ni andu me Saudi angi me Qatar marenda uteithio o toria nani ndetagio uteithio na ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu ndimeraga kiugo kimwe no ngoro itari na hinya wa mbeca no ndina thauti ndiraruta kugerera Karo na channel yake ri kaundu kau gagatamba ungioka igua kaiga nie ni njui haria ingimwelekeza twakinyukia no cio ri tugakinya hau mugamba ugakinya mundu ucio kuriraga kuria ri maithori make makagirio uguo undu uyu muraruta ti andu wa kawaida na mutikonage tari wira wa tuhu muraruta aca ni wira wa Ngai na ni nyue Ngai anengerete na ona kambuni ici ihotaga kumutindika nigetha mutukinyire ona utumahoyagira utuku na muthenya itikanagwe tondu ciagwa mutingitukinyira tondu we wiki Karo ndungihota no wona wakinyeria ucio no cio ngiri ikinya rigakinyukio uguo ndina ngatho ni ona ndio ingirutia gucokia ngatho tha ici Karo nie ndui kana no cithire tondu ni nyingi piu Kenya na diaspora nie ngite arata itangihota gutariria arata magegania ndimonete ni kumaigua tu kugerera thimu na kugerera cieko ciao uguo ndu ucio kanjikira hinya biu na ngakenagera Ngai ni thengio ona gikuo gia mwana wakwa gukorwo kina ruo ri ni hari no ndungi urehete maitho-ini makwa ngona ti undu wa tuhu ndarutire ndi na gikeno biu asante sana karibu sana riu ndirenda unjire atiriri hindi ria twekaga interview no wakoretwo watwira ati ni wari no rito wa kuriha balance wari nayo ya fithi ya mwana waku your last born daici ari class 8 na of course au ni handu hari nditi muno mwana erekeire gwika kigeranio especially mwana wa kahi ni ui tondu ningire brother yake ni akorwo amutiga ningioneta kwina mathina ri no imu affected irareka kigeranio ona riu ni akoretwo affected muno reke njuge guo Karo kuze tari muthenya ucio kireri ndiari kuo ni ndaumite my brother ni akoretwo nake akigeria tukare tukiararanganagiria nake riu auma cukuru ri tondu tutiamugeria ndathomaga hanene cukuru iha haitagwo wa mere wanene oka ri ni agikorire ndiri kuo na agicoka cukuru namenya twathikanire agicoka cukuru na ni ndari kwa my brother na kiari guku so nona tini ndamutwarire gatagati-ini kau tutiakoretwo riu tuonanite nake uguo riri okiri agikora ndiri kuo ri mwana wakwa okiri akiingira na haha thiini akihinga murango na agikoma akimera ni arario ni mutwe so ndoka ri ngirwo ekutoro riria ndokire ngimwitari riria nyonire mwana wakwa ni acanjamukire tondu ngwiciria okire etikitie mamwe ni aracokire riu ndari kuo riu no ndu ucio kiambia kumugia ngimuria niki akinjira ni kurio ni mutwe ngimwira okirogire ndawa akinjira aca about leke njikare he thimu athake riu game ngimunengera thimu akirelax ndagika nyinyi agicoka riu ngiona mwana ni eka atia obvious ngimenya mwana
ti mutu okumureaga ni gwiciria riu niguo ndarekire athakange na ka game ngicoka ngiuka tugikara ngithi nake akendutira maratathi kinjira riu mamu ri tuhingire cukuru na eno fee balance ngikirora ngiona fee balance ya 19500 na riu tamu ino nge bado rime kuriha 19500 kijure sasa mama mtaenda job lini ngimwera siendi haraka na sasa hii pesa itatoka na job hidi ara uri horo wa gucoka Saudi tondu ni akio guku ri ndire wira ungi ndinaguo ngimwera fee Mungu atatupea akijira sawa ngimwera ujaamini akijira nimeamini juu umeniambia na amini ngimwera sawa na tukihorera ndigwiciria karora nituikarire wiki imwe riria wa highlight story yakwa in fact Ngai okire nginyona nie mwenyewe ngihotwo ni wendo wa Ngai kuziru andu ni makiambirie gwika atia ni mambirie go contribute no we Saturday mwe rucini nie ndaiguire message tondu ndari toro by the way ndari toro kwa kindu 5:30 uguo tugithie 6 message ire gicoke kirumiririo niki ni thimu ngihuriro thimu ngitwa maritwa makwa riu ni ndahuragirwo thimu ni andu ingi so riu ona ndia makaga no urahura kana no ngakihurirwo thimu tukaria na mundu agakinjira ni kunyumiriria agakinjira mutumia ucio ahurire thimu akinjira US akinjira Eunice ni ndirone rugano rwaku na nyumite kuna ru akinjira gikambura itura ritu akirigweta akinjira family yao akindari ngimwira ru ona ndukundariria kwanyu ni ndikuwe piu mamu wanyu na hindi twathiaga nao gurufu tugikiaria na mutumia ucio akinjira ni ndauga atiriri fee balance iyo irainamania mwana waku ri ya 19500 ri ni nie ngumiriha in fact karo ndatumirwo 18,000 cash ngiciona thimu ni ndahotirwo karo ngirira nake riu ngwiciria ni amenyire undu ucio no ingire ndarengire thimu endire twarie nigetha nginya igue ngoro ni eka atia ni hathira maithori twaririe nake hakuhi thaigi nginya ndamuragia atiriri urenda kunjira turaria nawe we US akinjira ngimwira na thimu itarakiguika ikuraihu akinjira he kandi tuguraga na kandi yo ni connectaga tukahota kwaria uguo twarie na mutumia ucio nginya akigua ngoro yakwa ni yahorera na akinjira mwana ucio ni eguthoma ona icio ingitiga kumakia Ngai no eguka na Ngai no egugutumanira ogwo ahuthira ri nogwo akahuthira ungi tondu Ngai ni akoragwo awe mabataro ma mundu ogwo karo mutumia ucio ekire giko kiatha ni ngihoteka ngimwira Ngai amurathime ogwo tiwe wiki ni makerutite uyu agakinjikiria giki uyu akanjikiria giki ogwo kiria kiariho ndoire ngihingithia mbeca ici cienda gutondu ndaigite mwana uto ni ndamwira etikia Ngai agacoka ta ciana iria ingi na thire wa third term no ti uria wariho twathire nake akiona ni twakiria fee balance kimunia karithiti mwana wakwa agikena ngiona ni ambia gwika atia ngiona ni ambia gucanjamuka uguo nani riria mwana wakwa ndonire ni arahona na ni ngika atia na ni ngigia na kuhona kwa ngoro uguo ni tuonete Ngai na njira nene karo wow na Ngai arathime mundu ucio muno niguo muno ni undu wa gukorwo atiriri ni onire rugano na agitikira Ngai amuhuthire nigetha maundu maku makorwo magikinyanira na makiria githomo kia mwana waku na aria angi othe urauga ati ni manyitire ni ingi piu karo ni ingi ndingihota kumagweta na marito tondu na ngi ndimoi no message ciaingiraga haya Eunice hari undu ungi ndirenda gukuria ira turaririe nawe ranjira wi kuria mwana wa flyover niguo ni ndonire andu mbica nyumba iria wambitie gwaka and Eunice that was very good of you angikorwo kiria wonaga Saudi ni wahotete gwicokaniriria no kamenya ati ni ugwethera ciana ciaku ikaro kweri ni kuima kunene tondu kaingi ndaria na andu aria mena kuu ni manjira karo ti mishara ikoragwo iminene but ni kuima nigetha mundu ahote gwika atia kwa achieve goal iria amutwarite kuo uranjirire wina kuu no randumira video wina thimiti mihuko igana mihuko 25 tahe andu horo ucio okay riu ri nikio ndiriga ngatho ni nyingi view karo na igatuma nginya ngoro yakwa ina manuke kuze hendiria wonanirie horo wa nyumba iyo ri ni ndambire ngiheo bao ni muthuri waigire ndikamugweteritwa akinjira riu ri mundu aheanaga kiria nakio na ndungiheana kiria utari nakio akinjira guku gwakwa ri ni ndari na bao na ningugutirira o hanini tondu no wajira nyumba iyo ni rabatara kugayanio ku thiini na ni rabatara ceiling ndikuga ni ngukuhe bao complete tondu ndire nacio no iria ci haha ri
nicio ngukunengera akirehera bao icio ngiciga kuu nyumba tuthiangite ri agicoka nake my little brother ni tondu no ndikimeraga uria tuciaranirwo ngimwira uria kurathie na uria ndirenda na nginya uria maigua kesi ya mwana wakwa makaigua ndubatie kwamba kumagara no ni turona wi mutingia riru tondu okone nyumba tikiri ndiku no ni tugugutirira haria tugwika atia tukuhota akinjira riu ri ni nani agikono waheo bao ri na niuga 3 fries ciari ho ri ingi guikiriria 10,000 ri ithe to gitindike kawira kau ngimwira na no hoke wega agikinjira ni 10,000 ci mwena wakwa niguo ndacokire andu angi a wendi mwega Karo mundu atakuhete rutha rwa kwigweta akoragwo hihi na itumi ciake na ndungigenda gwika atia makinjira atiriri nitugukurikiria karumu kamwe karumu kau gaku kamwe ri kangirika na thimiti uigana atia tatutarire nigetha ugithie uingire karumu kamwe uhote kurikagia ki ngikimatarira thimiti ngimatarira tundu turia turabatarania ngimera riu ri nginya ribari no angagoka ngiuka 10,000 manjirire ugathie haria hena hardware turihe thimiti wa karumu kau kamwe nigetha karumu kamwe gakirike uhote kuingira nie ndathie ri thimiti warihirwo thimiti 25 25 bags nie Karo ngihotwo ni Ngai ngirigwo riu ingiuga atia riu ngikiuga Ngai okaga na njira iyo ni tondu wa gwitikia na by the way hindi yo nderwo guo ri ni riria twakoretwo twaria nawe ngikwira nyumba ni kurika by faith na hindi yo ndiahetwo by the way no bao ndahetwo ngikwira nyumba ni kurika by faith so no na thimiti ikirihwo ki uguo ri riria ndathire kugira bao tondu niguo my brother njire ni kuhe ngirico 10 niguo nani ndaigire atiriri muci ndungirika gutari kioro urithiaga ku kioro ngithie mutumia wi hau ni mba yakwa witagwo wa mwaura Ngai amurathime ni muno ni andiririre muno na gwake tugigutua ta thito indo icio ciothe cia mwako nicio nikuo tuigaga nginya ndui nginya mafundi mafundi already ni mambiririe mafundi ona hindi yo magiaka ri maikaraga kuu gwake kiria gikuo mahuthiraga tari ciana ciao so ndamwirire atiriri ndugicitucaririe mundu wake wa kwenja kioro andahire mundu uria trustete mundu mwenjeire kioro mundu kamwenjera mai akinjiraria ina muthuri uyu tukiaria nake makinjira kioro kia double futiri turihagia 500 twikibagina noguo makinja ni tugukurihia 500 kioro kia double futi imwe ngiro uguo niguo thogora wa mwisho ngimera nja ikioro futi 10 githe ndiheirwo mbeca ni my brother githe ndiagika mathabu ndona atiriri tubesa tutu ni tukwenja ki ni tukwenja irima ria kioro na githe handi akiheo thimiti mihuko 25 kamuire thirite ri githe tutigukioya imwe twarugamie haria kioro-ini mucio kigie na kioro Karo ri kioro igwire ndi furahi over ndi mukenu muno kioro ni kienje futi 10 give futi 20 gigathi gikagia tumai thi ngeciria nie mai ni ndagia ngakena muno niguo macokire makinjira aca mai macio nimo mathithinaga na twendaga tugathie deep ringi nigetha tumai tutu tuthire tukinyere riewe ngithi nigetha kioro giaku gitikana huhuye so ndirakimera ikuruka ithi maraja futi 5 turona ni mai macio ni mathira so far nginyitie futi 25 gikamba kurugamira hau na ndiracokeria Ngai ngatho uguo kiria my brother heire kirugamire mwena wa kioro thimiti mihuko 25 hau bao cie hau na tondu ni harari na to balance twa mbeca iria matumite ri no ho ndiragurire cuma ya kwenja ya gwaka kioro ndirendirwo kioro kugitiakagwo gitari na cuma ndiragura waya tondu kioro kugitiakagwo gitari na waya na tutugi twa kuigirira nigetha gicirabu githondekwo uguo riu ni ikinya riria nginyukithitio ni eroreria Kenya na diaspora ngona magegania manene muno ma Ngai mora uranjira uguo ngenda mwiroreri wakwa makiria ari piu nani nikio ndiregire Karo ni ngucokeria andu acio ngatho tondu ni makaro ndakiraga uguo ngeyuria Ngai ndathiete nigetha nyumba eno yakwa irike ndinarikia nyumba ndikiri mbeca ndiri wira riu ni ngona ta he muturire warugama uguo na tutagathie na mbere no ru ni ndirera Ngai ni thegio tondu akoragwo na kiambiriria na kirikiriro kia maundu mothe na riria ratwira tutigeta ngeri ni amenyaga ni atushugurikagira wow I'm so happy for you me too very happy na mwiroreri wa kirathio na idio rengi mwira niguo tondu ndimucokerie ngatho tu muno na ndimwire Ngai amurathime na mundu rakuhete twaru twa kuhanda nigetha wagi
kwambĩrĩria mũtũrĩre rĩ nĩguo ndũkage irio okay Karo kũu rĩ nĩ gũkoragwo na irio biũ no ihinda rĩrĩ nĩ kwaru piũ kwĩna riũa ta gũkũ no at least kũu nĩ kwega kwĩna green hĩndĩ ĩrĩa yothe ndũrĩte nyumagarĩte rĩ mũgũnda ũcio he mũtumia ndaheire ka plot kau kwa wĩtagwo wa Mwaũra ũcio ndingĩigua thĩna ona angĩthiĩ kũhũra nĩ kũmũgweta ingĩmwĩra ahũre tondũ niĩ nĩ reke njuge nĩ mũciari wa magegania na ndigecokia mbere ya Ngai njuge ndirĩ aciari heagwo aciari a magegania rĩrĩa ndathire kũu rĩ atũmenyire na agĩtwenda na agĩtũnyita agĩtũtirĩrĩra so rĩrĩa ndambirie kũremwo nĩ kũrĩma kamũgũnda kau nĩwe ndaheire ngĩmwĩra karĩmage nĩgetha konekage karĩ ona mwene ũguo rĩrĩa ona ndacera ũguo ndathiĩ kũu kĩrĩa ndakora mathagĩrwo tarĩ gĩakwa ũguo rĩrĩa ndĩrambĩrĩirie kuona ona nĩ ndĩrarehetwo indo twa gwaka kanjĩra niĩ tũhoyaga o mũthenya nyũmba ĩno yaku handute rĩke ũke tũriganie na rĩu haha tondũ nĩ hararĩ hatheru rĩ niĩ ndirarĩma wĩ gũkũ wĩingĩre thito ĩyo woe waru ci hau tuthie tuteme mitaro tuhande waru thaa ici ni tuhandite waru ci thiaranjirie tutihandaga tondu wa mbura guku tuhandaga tondu handu ni hatheru nigetha aria angi makigetha ri nawe wike atia uguo hindi yo Karo turaragia nawe turari mugunda tukihanda waru na ni turahandire waru riu twina waru waku ni muthemba uriku tiri waku ni tiri wako to ni uria wa white na ndirerirĩirie muno guka no ni undu wa itumi itiganite na ndiraku understand karugendo gakahana ta gakurema no ndina mano turiuka waru icio ikiuga ni ikure ri na minji ri ni njui maundu megukorwo menywe riu ugoka kuria waru ukioria minji niguo tondu ni turetikira Ngai ni ekaga maundu nema riu generally ureigwo hana atia ni ukoretwo ukigerera counseling kana hihi ni njira iriku ingi nayo hihi unyitiriirwo nayo no andu okay reke njuge atiriri ndina ngatho nyingi muno wa mbere ni andu meitaga Rahat andu acio ri ni NGO non government andu acio ni marumirire kesi yakwa muno deportation na kwina maritani maingi muno Kenya na nio maforaga magaikiria NGO icio horo uria rathie nio majirire airport makindwara wabici kwao ikoragwo hari Adams tukimenyana nao so ona ndoka ri makoretwo makini follow na makihe counseling tutwaranite nao pio nithiaga every Wednesday no nginya thie ngiheo sister wako njika counseling ni tukoretwo tukiaria nake ona one party ya nyumba iyo no riu magagikwira ugie na witikio wambe uhone tondu utangihona bitterness ire mundu akoragwo nayo kana kwimena kuu ona ungiheo milioni no mithukangie tondu ringi Karo ni ndirarora uguo ngona atiri anga ni Karo watumire inginyita mbeca uguo na no thie kwa muganga ona no njendie bomu kuria iguragwo bomu ki Karo ngiri na mbeca so ni meraga mundu ni tui mukoragwo na bitterness wa mbere ringi ni uherithirio ni aruti aria makwandikite Kenya ringi ni watiganirio ni aciari kana arata uguo ni tumenyaga muka na ironda citangĩtĩkĩria ukinyukie niguo ni twendaga wambe uhil na wambe utukane na aria angi wone tiwe wiki magatwitira andu mena story different mugashare nigetha ukona ni marugendo ru ndukoretwo wi wiki na angi makaruta wira Karo makaiga twagereire na ni ithuaya ukona mundu mukenu ukena mundu mucanjamuku nginyo nayo kahota guthie karugendo kau uguo andu Rat ni tukoretwo nao na no macokerie ngatho muno na returnees ni hari muiritu wa magegani tangitigana thutha in fact ndarĩrĩire airport tondu muiritu ucio twaragia nake na WhatsApp riria arorire kesi yakwa na niwe wa make sure athire agithurana rucini rwa tene agicoka akinjira ndumira ticket yaku nigetha amenye ugukinya thati cigana ndiamui etagwo Sophie ona by the way akinya airport ri ndamuragia wehumbite atia nake akanjira ndumira mbica yaku na ningutumire mbica yaku niwe wanyitire na niwe akoretwo anyingirite nginya group icio ciothe tondu ndiamoi Ngai arathime muiritu ucio na ni araruta wira muritu ni tukumucaria Karo araruta wira muritu pio yani ona andu aria othe tucemanitie nao maranjuria ni Sophie alikuleta hapa ngamera ni Sophie Sophie Mungu akubariki kila mtu anasema Sophie Mungu akubariki tondu ni muiritu wina ngoro nene yani aigwa mundu ni ararwara mundu ucio nginya athia nginya na ikuru na fare yake ya kwirutira ni kuri ritani ukire ni murwaru ni renda gwikwo counseling Sophie akoya jukumu yake na ti wira ari Karo yani okuhaso guko kahaso akoya ticket ni twathire nake
nginya mochari nginya guka yani muiritu ucio ni andutire wira munene uguo nake ndamuhoera Ngai ni aingi no ucio ni wa mwanya tumunete na njira ya mwanya ni mundu yango na ndungiuga no ahote gukua mirigo teyo no ni arakua mirigo nginya ya andu akuru. Wow, thank you so much Sophia Ronawe hari uri amukira ngatho ici ona no tugugucaria nigetha uke utwire na ndaiguaga Gikuyu akukigua tukiahinya niguo by faith giki no nginya ethe mundu amutaurire nigetha akorwo akinyita ati ni tukwenda kwaraniria nake na nigetha nake oke atuhe uhoro toria buikaire Eunice tukirikiriria ri ihi matanya maku ni mariku kuma haha riu ri karuta nathie kwi matanya ni ngwenda gutariria andu ndimere atiriri ni tukoragwo turutite mawira maingi muno andu no matuone uguo tugithie Saudi mundu one tari ogukira gukiriria uguo githie Saudi nona kurimia na atia ni no gwire ni hoete MP wa gwitu Kimani Ichung'wah wira na thimu hindi ru ndathomithagia ciana ru ni ciararire muhari uguo ciothe tugithie kucaria basari ngikora wabici wira kori ndiuka ni uthite kwa MP wa gwitu ri ni hindi gwititwo mahiga kuni kurakwo tukirwa basari ti nyumu MP witu ni hayanaga namba yake ndahithaga nie atumia aria twari nao ri ngiona matire na thina toria ndinaguo ndoire thimu yakwa ngiandika message ngimura mweshimiwa ngigitariria ngimura ni ndirenda uhe wira na ndukanjitie CV ni ndire muthomu ni ndi hasura na hatire wira itarutaga na ndukanjira gutire wira ndakora kuni kurakwo na nie ni ngutindika huru baru uhe wira nigetha nyone nginya tigiti wa gukehaga ciana igithie cukuru kamwira basari ciumite MP ndajonorire na ti mundu oy araria nake anyandikire message akinjira rucio ri ugathie wabici ukore fund manager witagwo Madam Elizabeth umwire ni ndagutuma uheo wira ucio urenda ku ni ngiukira rucini ngithie ngimukora ngimurutira message agitheka akinjuria riu ri mweshimiwa nake akanyonia uhoro niguo akwira riu wira wiku agita muthuri wari foreman ku witagwo John Mwaniki muthuri mwega muno akimwira riu ni ndaneo ni mweshimiwa tamwira wira uri ukumuhe muthuri ucio ni mwega muno na ndimwendete muno na Ngai amurathime muthuri ucio anjuririe Eunice ni ukuhota gutindika huru baru ngimwira twambiririe wira tha ici akinji ngimwira akinja tutikwambia wira tha ici tondu nguo icio wina cio ticio karuta nacio wira uthie na rucio goka wina nguo cia wira wihariirie gutindika huru baru ngimwira ni sawa nie ngeinuka na ngira ciana uria gwathie na ngihariria na rucio ngiroka ngithie tene muno na ngiambiriria wira wabici iyo i hau ri nginya tairo ni ithu twikirite na ciringi kanyumba ga soja ndakoreriria wira ugiuka guthiririkira nginya kapros icio ciku twarutaga na muthuri witagwo John Mwaniki foreman wari mwega muno wanyumagiriria ari ni taiji ya my dad ajiraga kairetu gakwa athuri ti hinya extra makoragwo naguo taruta wira twarutire wira nginya wabici icio ikirika riu wabici ciarika ri ndiagicokire kuona wira ringi tondu riu acio hindi mathire mwena ungi no ni ngucokeria muheci ngatho pio tondu ndamenyire no wahe wira ndajui no ndanigi no kwari mwaka uriku karo ni before na itathiete Saudi ngwicia ni miaka mingi mithiagu ndiagite o miaka 6 thutha hindi wabici icio ciekagwo akorirwo ingira by the way ni ndaigi noire ni ndarutire wira ku na tukirutithania na andu acio uguo nake hari ari ni tumwendete tondu ndari ignorance na message wa mutumira ni respondaga ni no ndute wira ni respondaga tondu ndiekire atia ni ane respondeire uguo ngacokia ngatho niguo wow asante sana uguo ngatho ndikiri na nyingi ni kuona twana tiririrwo no riu mundu agagithie riu hawira agagithira hau ri ugakiona ndugugituro hau tondu githe ndwagithira nikio riu mundu athiaga kinyukia makinya ugagetha mwena ungi ugagikora ni ugithire maju mau tugitaga maju na ukiuga uguo ri ni wega turirikania andu riri riria mona rugano sad rwa mundu ati to ni agereire undu athie nja wa bururi ri ti wega kuongerera cumbi kironda-ini niguo wona mundu ena kirira ugatinda akimuria
agithire niki. I don't think that is the solution. Na tutige gwikana uguo tondu ni uru. Tondu ni ndirikanaga gitwiro haha Eunice, rugendo ru ni 50-50. No uthio tunge mundu mwega kana no uthio tunge mundu muru. So for example, kuri andu mauga ni ndigacoka Qatar. No kwi mundu kwira ni Qatar ni kuo ndirondeire wega. Kwi mundu ngikwira Lebanon ni andu acio. Ona kungithia atia ni ndingienda gucoka. No kwi mundu wakire nyumba ciake ari oku. Niguo. Koguo ri no thina utoria ukoraga mundu uri handu hangi na ti wega riria mundu ena thina ri ugatinda ukimutheca kumuria wagithire niki o mundu ari gitumi giake na gutire mundu umaga gukuma akienda guthie gutunga uru na ku tondu na andu aingi aria mena ku makomatigite ciana guku ndigwiciria kwi mutumia ugienda guthie agakwira na ku atige ciana ciake ni undu wiruo muno Karo. Ona riri andu ni mariganagirwo atiriri no ko we no wanjui na hau thutha muturire wako wari mwega na wari murugamu no ndwikire gya gwithirie muturire wako ukaigua mundu ni araria kiundu kiuru gya guguturithia ngoro tondu Karo kunyona varo guo ri ndwiri ungiona no korwo ena nyumba ya ihiga no araraga nja aingiraga nyumba yake rucini o akigeria guthinga maundu maria tangenda mege atia hagakinya handu gageka atia no we tondu nyonaga nyumite nja ya gate wakwa ri nduri waingira wonaga kinyumba kia ihiga wonaga kinyumba gathaka no ndui ni ndaragira ni tondu wa maundu maria ndiragere hagakinya handu ngaremwo ni kumakiririria ngona njike atia uguo mundu ni atige kujaji mundu no menyerere muno riri urajaji mundu tondu umuthe ni ukoni jaji rucio ugekora ni ukaremwo ni kwaria tondu ni waturaga worotaga ari angi uguo ni no ndimehoe ona korwo no wikarugano gakwa ka before na ndakorwo na thina uitiga kwaria tondu nani ni gwikora ndirekire atia ona ni gwikora ndirekorire uguo no njire andu no wega tondu hihi tugukiuga atiriri ona he rwimbo rwainirwo ni JJ akiugongererwo thu nigetha Ngai ekende uguo na thuri na ona hana riria nyururagio ni muiru ri thitikio Ngai okire uguo kunyururio ri na gucambio ri reke tuciikire ho karoreke ciukage tondu no ho Ngai arigeragira ukiaga icio njigua riu gutire methoka gutire ningi riu ruothe ri riria urathi kumiriria mundu ngiri ukamwira atiriri na ndugecirie ni andu othe mekukumiriria weterere ona ari ongi megukunyuru no riri ona mugikuigaga atiriri muturi utari na matunda ri ni ugikagirio mahiga ni ihi uguo hindi uraigua ugitheca thecwo ri maragutheca nigetha mahutie Ngai aiyuhe gwika atia gukurathima makuone. Very true. Wow. Thank you Eunice. Kirekiria na gutwira matanya maku ni mariko. Ni njui itanya rimwe ni guthikina ngofu anyway. Itanya rimwe ni guthikina ngofu na gukiambiriria tu project tu twakwa nderiragiria twa kurithia nguku na nigetha ngihote guthomithia kahii kau gakwa. Uguo korwo ni Ngai andathima aramie mihaka kanyumba kau kareke kurikia nyumba ri nituga nyumba ndirikaga tondu niguthi ukore mundu ona ina miaka arakore goko nyumba ino yakwa ina miaka 15 na ndigitie haria no gakiona ni maniguo no matanya makwa na nikio ndaiga turutite mawira maingi Karo hindi ona ngiuga kurithia nguku ri ndingiona mundu wina wira ungi angihe ingiruta ingiaga kuruta wira o wothe ungionekana as long as nduri handu haragutura ni no ndute Karo tondu riu ri ndingigiukira go rucine ngamwira atiriri mwana akwe na free balance nona undu ucio githito gukenogia mundu uria ureka atia uguo ngiona kawira ni ingiruta ingiona mundu wina wira handu akinyandika ni Karo no ndute tondu ni ngwenda gwitwarithia na mbere ni ngwenda mwana ucio wakwa athome ingikena muno nyonage handu ndiraumagara tondu gutire kindu ningi kihonagia ngoro ta kumagaraga rucini ukona ni weka atia no inukia kindu ciana ciaku ni ciamukira tondu ona ni riria njikarite uguo ona wona ndiri ona gikeno ri njikarite uguo ri no ndiri na ihoru tondu riu ri nima ni wakiheo thimiti ni waheo kiria kingi githe leba toira avatarania nyumba ino nigetha irike ukingire haria ri uhotage kumagara ri iri ona wa maundu matigarite no ungiona handu kumagara ona yo gake contribute acio magikuhe thimiti muhuko umwe ri na yo gakigura kamithimiti nuthu ri githe ikinya ri urite hiuha uguo ni ona mundu ungikorwo wina wira na no ahende kuhe mundu ni ndindirinde kuruta Karo thank you so much. You are welcome. Ni kwariria mwiroreri umutigire ngatho na ningi namba yaku no gutiga niguo to thiri ucio wa thimu ndiendaga
gutiga naguo wakwira undu atutigeire namba ni mundu no akorwo akwambiriria na video no akorwo ndonete iyo ingi koguo ni wega kumutigira namba ya thimu oro ringi uyu ni Eunice haha be ngimucokeria ngatho nyingi view itare na githimi andu aria me Kenya diaspora andu aria othe makoretwo makinyumiriria andu aria othe makoretwo makihurira thimu tukaria mundu wothe wirutire na indo ciake nie ni hetwo indo nyingi muno ngacoka ngagia na ma sister by the way ni ndaciaritwo gwitu ndi muiritu umwe acio angi othe na yanake na ndigecokia ndikauga ndire sisters tondu ngite sister nyingi ngai wa muoyo amurathime angi mario Saudi karo no maranjariria angi makahe mwihoko angi bado na makapreje makanjira Eunice ni tuigwa rugano rwaku na ni twi kundu guku uri ni matuturagio ni mahoya ngai akuhe hinya na kiria haria ni tukuhota gugutirira ni tugwika atia ni tugutirira uguo ndu ucio ni urakenia ngoro yakwa muno karo na mwiroreri ngai amurathime nyuothe na mutikana noge ni kuheana mutikana noge ni gutumiriria ni tondu nawe muthenya waku ni ugoka karo mundu no magiririo tu ni tondu wa kiha ona gikeno angi ni mari twita graduation turirira hamwe angi ni mari twita ni tondu wa mohiki turirira hamwe tondu ni kuri maithori ma kiha na ni kuri maithori ma gikeno no thutha turera ngai atiriri arathime andu othe aria meguko na aria menja turirage maithori ma gikeno tukirahaga mawiko maria ngai atwikire twinja na twiguku bururi uyu wa Kenya tondu niguo bururi witu na tuthia kumatha nigetha tuke bururi witu twina indo icio uguo ndina ngatho icio nyingi view ngai wa muoyo amarathime niguo mundu ngienda kwariria Eunice ri akumunyita atia okay mundu ngienda kunjariria namba yakwa ni 0727 862 341 0727 862 341 mundu wina wira ngenda kuhe Eunice wira Eunice ere ndikuruta wira tuticaguraga wira ni twitikagira kuruta wira wothe uri ungioneka niguo wow thank you so much na ntwakena muno ona ni ndakena muno karo ni tondu mane wa ina murire ngoro yakwa handu ina mite nie ni ndonaga ndire na mwihoko ndaiguaga nginyite muthia karo ni ona ndonaga ona kuinuka ngagutikwega nikavaingika ate nikavaingikua uguo ngai wa muoyo amurathime amwende na ni ndirakuhoera karugendo kau gatigaririire uguo urikie ni tondu wira ni muingi na ni kuruta no guthi na mbere na kuruta na njire ati andu aria menja na aria meguku atiriri twina kiriro kingi muno Gulf kwina kiriro uguo channel ici ri andu aria twageria kumukinyira ri mwa respond ni turakena muno kwina miri kwamite kuria bado ni turageria kunyitanira ndina timu iraruta wira kuria Saudi Arabia ni maranjira mwiri muno kwamite hana aria iku tondu ithu twikuraihu ni turageria view na thirikari tukoro no ituigue itunyite baru especially Maritani tondu ni ithu tugereire ku twina experience uria kundu ku kuhana no tukene muno tukirutithania nao wira nigetha tuhote ku rescue andu itore mekuria ni ingi muno na thirikari no njeru ri turamihoya itambure andu aria meguku tunyitanire na bado karo ni kuri andu mokire ni kuri andu monjire ni ndiracokeria ngai ngatho muno na nganyiha wa mbere ndirokire na muranyitirira ni kuri mundu wokire ndaria ona kanya ga kwaria na andu ta inywe ona ungi ni ararigo ona by the way ngwiciana andu agite andu makuhurire thimu through me makanjira Eunice twire karo wa munyitire ate nona ngamwira karo ri ni heanaga namba yake openly ungi akanjira ni makuma ri andokire ndina miaka iri sister yakwa ni onjire ni kwina mathina maingi view na angi magatura matire andu mari mama nyitanirira matire mamukinyira ona matui mangi mukinyira atia ti kwenda karo kinya betheria haha no nemo ni kugura bundles ngite ndirugamite uguo ndire wira nona ringi ona gacirigi karia ndona ringi gari uningi ndambia kugura bundles ici reke thinge kamonya ringi ngaigira ngona rugano nuthu rutana rika ri cigatinika niguo ndinona ya namba yaku uguo ngarigwo karo akinyirikaga atia uguo ni kuri mundu ngikwenda na karemwo ni gugukinyira so ahurira ri ngamuhe namba yaku tondu kwina mathina maingi biu thank you Eunice na ngai arohingia meririria maku makwenda guteithia ciangi niguo it is very rare that you find mundu akienda gucokia maitho na thutha rimwe ni human being ni turiganagirwo niguo no kariganirwo haria wauma but I see you have a lot of passion giki ni kigeranio ndiragerio ni ngai tondu ni ndariririe muno na ngira ngai mwathani angikorwo ni ndatiririrwo na ni gutikanagie mundu ukangaira ni moni kumukai ona okorwo ndiri kindu tunga thimu yo gathikiriria
tu uria aranjira ndikana igino tondu ndamenya matu makwa maigua ri nawe Ngai ni ukuharuruka utume muteithia wow, thank you. Thank you so much. Mwiroreri wa kirathi gia Karo Kenyugo Mwaura, I'm very proud of you. Ngai akurathime muno muno muno. You've put a smile on somebody's face. Ni uhete mwihoko family ngima na ni family ngima iri kugia mwihoko ri nginya aria marigainie nao ona makagia mwihoko na aria othe maguthoma through rugano rwa Eunice makamenya ati titheru Ngai ni ahuthagira andu nigetha maundu make makorwo makionania na tugaga hindi ciothe undu mwega wekika tutigakue ngumo yo no goci ciothe tuge niki ni cia Ngai na niwe wikite uguo na ngagucokeria ngatho muno and may God bless you so much. Onawe muthenya waku ungigakinya wa uru of which ndingienda ugakinya ucio wa uru no ungigagikinya onawe Ngai agakorwo agutumire andu nigetha onao magakorwo mari agukunyitirira. So God bless you so much. Ungienda kwaraniria nanie ririkana namba no iria kuhitukira WhatsApp 0722919062 ningi no unyandikire kuria mwena wakwa wa Gmail nio caroline.kinyugo@gmail.com na nijuga kainge angikorwo ndino ya thima yaku uhurite please itikira tukundekera tondu hihi no ngoro ndi handu itangihota kuoya kana thimu ikaingiha muno ngaremwo gukorwo ngiattend ciothe no angikorwo ni message kana WhatsApp ni ngukorwo in a position gukorwo ngigucokeria. So God bless you so much. No kiririkane kuigithia na kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na umuthi tugugwitagira migunda iri kuria mwena wa Sagana Neema Gardens iria ni ya 50 by 100 na turedia na thogora wa 500,000 Kenya shillings inclusive of title deed na kile urabatara gwika ni kuriha deposit account ndwina kimanjika kiu kia 500,000 no urihe na ihinda ria mieri 6 na muthia title ni yaku and you go on and develop your piece of land. Ugienda kwaraniria na Pauline wa Brico Homes namba ya thimu ni 0721077077. God bless you so much. Oginya hindi ingi Ngai akorwo akuigite wega na urori magukumia ritwa riakwa ni Karo Kenyugo Mwaura. Tatwire atiriri andu aguku tontrona micii niyo ituthiururukiirie ri hihi kaingi ni kimekaga na migunda eno yao kundu guku ri no igwa nyanya ona ungimira haria makutano nyanya nyingi ciumaga guku nyanya nyingi cithia Githurai ciumaga kundu guku tondu tiri uyu ri tiri uyu ni mwega fiu na kurima taru tha ici he mundu wahetukana nyanya haha no amwona no ngenda muona na nyeni na thukuma koguo kundu guku no rimire kundu guku irio ta icio ni ciumaga wega fiu nginya mbembe kuo na mundu angigurira ga plot gake na uguo mutu uthiete iguru aige ni ahanda mbembe kimera kimwe ndekwa ngonia ciake igiri niguo na icio no arie nginya mwaka mugima. Wow. Yes. Timo hari handu ndirathiete over the weekend oguku area